Ndukahinge barabara itarĩ na ngari nyingĩ irathie na ũkunderu wa mĩhang'o nĩyo mbica ĩrĩa yũmbaga ũthiũ wa taũni ya Nyeri mũthenya wa Kiumia. Na wa kwĩra mũthenya ũyũ gũtirĩ thũgũrĩ ũthiaga na mbere ĩndĩ tiguo. Na ũũ nĩguo bara nyingĩ ihuana thĩinĩ wa taũni ya Nyeri mũthenya wa Kiumia. Ta haha ndũgamĩte korwo nĩ mĩthenya ĩngĩ hangĩrĩ na ngari irũgamĩte, kuona haha nĩho parking ĩmwe ĩrĩ harĩa ngari ciũkaga na ikarũgama mĩhang'o ya mũthenya ĩgĩthiĩ na mbere. No mũgarũ na barabara iria ingĩ, ĩno nĩ barabara ya Gakere, na ũrĩa ũrona nĩ atĩ mĩhang'o nĩ mĩingĩ, andũ nĩ aingĩ na biacara no ĩrathiĩ na mbere kũnyitaringa ona kũrĩ mũthenya wa Kiumia. Omwendia arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kuonania wĩra ũrĩa arutaga na kũgeria kũgucĩrĩria agũri. Onjoria aya marauga barabara ĩno ya Gakere ndĩkoragwo ĩhuana barabara iria ingĩ na makaheana itũmi cia kũgucĩrĩrio gũtwarithia wonjoria barabara-inĩ ĩno. Gĩtũmi kĩa tũke Gakere Sunday rĩ nĩ koragwo na ũingĩ wa andũ, na ũingĩ wa andũ watũma kũgĩe na ridi mũno, andũ makiuma stage ya Rũgongo magĩthiĩ stage ya Kĩanda, koguo nĩ mokaga mũno gũtũgũrĩra. Alafu nĩ ũndũ wa kwĩna andũ rĩ, andũ nĩ mokaga kũrehe indo ciao. Gakere nĩ ĩna thoko ĩna variety nyingĩ mũno, iyo nĩ ũtũmaga andũ aingĩ mokĩre raini ĩno. Kuma thaa 3 biacara ĩkoragwo igũrũ wega. Customer itũ nĩ moĩ tũkoragwo gũkũ mũthenya wa Sunday, koguo nĩ meyumĩragia na ũingĩ. Onjoria maratarĩria atĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩkoragwo ĩmahete mĩkana ya gũtwarithia wonjoria mĩkĩra-inĩ ya barabara, na nĩkĩo mũthenya wa Kiumia ũkoragwo wĩ mũthenya wa bata makĩria kũrĩo amu matiranganaga na kanjũ. Wonjoria wa Kiumia ũrĩ raithi, indo ciothe icuma mĩena yothe ikoragwo irĩ na raithi gũkĩra mĩthenya ĩno ĩngĩ. No to onjoria mararaha riri wa barabara ĩno ya Gakere, kuona agũri onao makoragwo marĩ kwa wĩingĩ na makauga Gakere nĩkuo ũhoro ũmateire. Sunday nĩrĩo tũkoragwo na time ĩrĩa njega ya gũka kũrora indo iria tũrenda, tondũ weekdays gũtikoragwo na andũ makoragwo maigĩte indo, no ũingĩrire na kũu thĩinĩ, nayo time nĩ yagaga ya kũingĩra na kũu thĩinĩ. Nduka-inĩ nĩ ũgũkora nĩ arakwenderia goro, ti ũrĩa mũru no ũthiĩ ũkorete gwete no endia haha 30, nduka-inĩ nĩ ũgũkora nĩ 100. Unaona we ndũrĩ na 30, ndũrĩ na 100, rĩu ũkona harĩa he cheap no ũkire haha gũgũra ici cia 30. Endia na agũri makenereire mweke ũrĩa mathukagĩrio nĩ thoko ĩno. Gakere nĩyo ĩrĩ mbeca iria nyingĩ mũno mũthenya wa Kiumia, na no tũhoyo na street iria ingĩ andũ mambĩrĩrie kaũndũ ta gaka, tondũ gũkũ nĩkuo tũrutagĩra ciana ciitũ bithi, tũgacirutĩra mũtu wa hwaĩ-inĩ. Yani ndũngĩrarĩra Nyeri taũni, kwĩna opportunity nyingĩ mũno cia wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ barabara-inĩ ya wonjoria taũni-inĩ ya Nyeri ya Gakere, njĩtagwo Martin Mũnene.